Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Itemi-inĩ rĩa gũtheria rũĩ rwa Nairobi, thirikari nĩ ĩgũcokeria mĩhang'o ya kũmomora mĩako yothe ĩrĩa yakĩtwo hakuhĩ na rũĩ rũrũ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie nĩwe Keriako Tobiko, ũrĩa ningĩ ugĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhĩtana na arĩa othe makoretwo magĩthũkia rũĩ rũrũ. Wanjirũ Wangata na ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa ũmomori wa mĩako ĩrĩa yakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ ya njũĩ na barabara kũrũgamio gwa kahinda kanini, rĩu thirikari nĩ ĩgũcokereria mĩhang'o ĩno itemi-inĩ rĩa gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Kũringana na minista wa marĩa matũrigicĩirie nĩwe Keriako Tobiko, nĩaugĩte arĩa marathũkia rũĩ rũu na kambuni iria ikoretwo ikĩrekereria gĩko rũĩ-inĩ rũu maikio ngono na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Talking about Nairobi Water and Sewage Company. All right? Friday, I gave instructions, clear instructions. Right? 2 days ago, we were in Kisumu dealing with the menace of water hyacinth. Public institutions like prisons discharging raw waste into rivers and into the lakes. All these public institutions are known and they are not above the law. So it is for NEMA to do the job, and it has the legal powers to do that. They have done the mapping out. Tobiko arĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ya ũtheria wa rũĩ rũu mwena wa Dagoretti gũkũ Nairobi. Gũkũ naruo rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩruo NEMA rũkiuga nĩ rũkũnyitanĩra na honge ciothe nĩguo gũthaitĩra rũĩ rũu. Those who are dealing with waste, and particularly the main sewers, which you can see are causing about 70% of the problem, have to up their game and fix those sewers. Last week, when we were going around, we made arrests from public officers from those institutions, and we are arraigning them in court. We are going to continue with that. We believe that, for example, if Nairobi Water and Sewerage Company fixes their sewer lines, we are going to be 70% better than the position we are in. Maya magĩthiaga na mbere, ũmomori nĩ wambĩrĩirie na kũrĩa nyũmba cia andũ na iria irĩ Nairobi Railways Club ikorirwo ikĩmomorwo ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ atĩ kuona mathomo nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩcoka na thĩ kwa ihinda thĩinĩ wa kaunti ĩno, mũndũ ũmwe na wa wendi mwega na rĩtwa Peter Kimari nĩ arutĩire kũheana kana kũhe mathukuru ma kuma mwena ũcio igeranio hatarĩ na marĩhi. Gũkĩrĩ ũguo, Kĩmari nĩ orĩtie aciari mamũnyite mbaru na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩthingatithia mwerekera wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa othe marekire igeranio cia form cia class 8 nĩ makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thukuru cia thekondarĩ, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtonga wa bũrũri ũyũ nĩ wakorwo ũgĩbacĩrĩrwo. Kugeria kũmateithia mũno na igeranio, tondũ nĩ ngoragwo mwena wa printing na nĩ njũĩ igeranio icio ithondekagwo. Metĩkĩre gũtunga igeranio marĩ arimũ, na nĩ ngerie kũma facilitate na mwena wa kũ igeranio icio, nĩguo ciana citũ igĩe na gĩthomo kĩega na gĩthomo quality. Tukiuma thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi, kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũhinga na kweheria kĩara gĩa gĩko kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Kasolina, kĩrĩa gĩkoretwo na kĩrĩ ũgwati mũnene kũrĩ agendi arĩa makoretwo magĩcera mwena ũcio. Oho kĩara gĩkĩ nĩ gĩtuĩkĩte nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa ciana cia mwena ũcio kwaga gũkorwo igĩkinyia thukuru, kuona atĩ o kĩroko marokaga hau nĩgetha gwetha ũboco wao wa o mũthenya na njĩra ya kumbũria indo cia bata iria ikoragwo kĩara-inĩ kĩu. Kama serikali ya kaunti tunataka kulifunga ile dump site ya Kasorina, na kama umeenda huko hivi karibuni, tumeweza kuchimba shimo ambapo zile taka tutaziweka ndani ya hilo shimo, tuweze kufunika, tucompact hiyo area, alafu tuweze kupanda miti juu yake. Mimi nimekaa kwa muda mrefu, kama muda wa miaka kama 10, 15, lakini naona sasa hii ni kama, yani, timber ina madhara kwa sababu inaleta hata magonjwa. Gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ngucanio ya mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka ene kambuni ya mĩgũnda ya Kiambu Dandora na aikari arĩa makĩte mũgũnda-inĩ wao. matũra-inĩ ma Umoja Thiri, Sossion na Makongeni. Rĩu nĩ gĩkeno kũrĩ aikari aya thutha wa kũrio marĩhe kambuni ĩno nĩguo megwatĩre taitũ ciao. Ũũ nĩ thutha wa ũma gũkũrĩkana atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa kambuni ĩno mũgarũ na riboti cia hau gabere iria iraugaga atĩ mwene mũgũnda ũyũ nĩ akorirwo agĩkua. Arĩa magũrire mũramona magũrire marĩ imwana, ithuĩ aciari aitũ nĩ makuire, no ũma nĩ gũtuĩka mũgũnda ndwakuire, nĩ aciari aitũ makuire na twĩho na nĩ tũgũkinyĩra nginya tũtigĩrĩre ciana na njiarwa citũ nĩ ciagĩa mũgũnda ũcio. Gĩthaka kĩu ona wakorwo nĩ maingĩrire na magĩaka kĩna ene na ene moima mũcemanio-inĩ ũcio nĩ maiguire ũrĩa gũthire na mbere. Onjoria thoko-inĩ ya Marsabit no hathara maratara thutha wa mwaki mũnene gũtuthũka na gũcina indo ciao hwaĩ-inĩ wa ira. Rĩu maobitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ thĩna wa thitima. Niwape pole wale wafanyabiashara na wale walioathirika na mkasa huo, haswa wale wafanyabiashara ambao moto umeanza kuwaka kwake. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maabitha a borithi kuma mwena wa Elbagon thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ maikĩtie ngono kĩmwana kĩmwe kĩa ũkũrũ wa mĩaka 15 kĩrĩa kĩratharĩkĩire mamu wao na kũmũtihangia ũru na banga. Ngucanio gatagatĩ ka aya erĩ ĩraumĩrire thutha wa nyina wa kĩmwana gĩkĩ gũkorwo agĩkĩhinyĩrĩria gĩkorwo gĩgĩcoka thukuru kuona atĩ nĩ kũra kĩrorĩte. Cibũ wa itũra rĩrĩ Bethwel Kibe nĩorĩtie ciana gũtĩĩa aciari ao akiuga thirikari nĩ ĩkwera ikinya rĩhiũ rĩa kĩwatho kĩmwana kĩu. Mara ya tatu nikamwambia arudishe panga, akaniambia we mama, ninyamazie, wacha nifanye vile nafanya. Nikamwambia tena mara ingine. Sasa dipoza nikaona amebadilisha sura yake, akaja nami nikamuona kwa uso yeye amebadilika. Nikimsongea step moja nyuma ndio aka rush, yani akafanya kama kukimbia ili akiwa ameshika panga, na mara moja yeye akanistukia na kunikata na hiyo panga. Tumechukua hatua na mama amejaza P3 na kijana atafikishwa mahakamani wakati wowote. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha na tunalikomesha na kulikashifu kabisa. Nĩma Wanjirũ kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho tondũ rĩngĩ na rĩngĩ kũhũra mũciari kĩu kana nĩ kwĩgwatĩra kĩrumi. Nĩma ona gũtuĩka aciari nao arĩa makĩrĩ na ũtingiaru thĩinĩ wa mĩrerere ya ciana no nginyagia makorwo magĩkinyũkia makinya ma watho tondũ thikũ ici tũrerwo tũrarera ciana iria ingĩkora guka wao ekĩrĩirwo oxygen akĩhihia nayo ciambe cirute socket ya oxygen imwĩre irenda kwamba gũcanja thimũ na amwĩre guka angĩkorwo nĩ ngũkorwo ndĩkĩtie kwaranĩria na ũrĩa njetereire message yake ũtakuĩte nĩ ngũgũcokeria oxygen. Icio nĩcio ciana iria tũrarera cia mahinda maya. Ĩĩ nĩ matumbĩ ma thikũ ici. Ngwĩciria aciari nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrera ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ti gũcinania kababa na nĩ ma na gĩboko gĩbatiĩ gũcoka. Nĩguo tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩara kĩnene nĩ gĩtanyĩtwo gwakwo itũra-inĩ rĩa Gĩkono gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a gĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1.5 kuma kũrĩ bengi ya thĩ. Waki wa kĩara gĩkĩ wambĩte kũrũgama thutha wa ngucanio kũgĩa gatagatĩ ka atongoria anyiti itemi ũndũ ũmwe na aikari a mwena ũyũ. Rĩrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa itũra rĩa Gĩkono kaunti-inĩ ya Murang'a marakenerera ũthii wa na mbere wa itũra rĩrĩ thutha wa kĩganda kĩmwe kũrehwo itũra-inĩ rĩrĩ. Gĩkundi kĩngĩ nĩ kĩraregana na waki wa kĩganda gĩkĩ. Ngatho tondũ project ta ĩyo ya landfill rĩ nĩ ũrona kwĩ hĩndĩ yarehete changamoto thĩinĩ wa media na andũ makambĩrĩria kuga tũtikwenda ũũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩ wega ũguo. Debate ta icio nĩ healthy tondũ nĩ itũmaga thirikari ĩcoke mbara nginya ĩyũrie na ĩhote kũigĩrĩra wĩigĩrĩrĩki wĩra ũrĩa mararuta mone mũingĩ ũraũnyita atĩa. No twĩhoe thirikari itũ ithuĩ tũkĩrwo rĩa mbere aingĩ merĩtwo atĩ kĩganda nĩ gĩa gũthondeka nĩ kambuni ya fertilizer na andũ aingĩ nĩguo moĩ, thutha-inĩ nĩguo tũracokire kũmenya nĩ gĩko kĩrarehwo, no tũrakĩigua tũkĩrwo fununu nĩ gĩko kĩa Murang'a, no from some reliable sources tũiguĩte nĩ gĩko kĩroka kĩa Metropolitan Kĩnyitĩte Machakos na Kajiado. Kũringana na aikari aya, maratarĩria atĩ mũgũnda ũyũ wa ĩka 50 ũrakwo kĩara kĩa mũigana wa ciringi birioni ĩmwe na nuthu na angĩ marauga atĩ gũgwakwo kĩganda gĩa bataraica. 3 years ago nĩ twakorirwo nĩ members kuma Nairobi na magĩtwĩra nĩ mekwenda twake kĩwanda kĩu gũkũ gwitũ gĩa gũteagwo mahuti. Na rĩrĩa twamoririe kana nĩ kũrehe hathara, maũndũ ma gũthũkia afya itũ, matwĩrire aca. Nĩ twacirire nao ihinda rĩnene mũno makĩria na tũkĩiguana nao ndĩ ta mũmemba ũrĩa mambire gwĩta ndĩ mũkamĩtĩ. Mbere nĩ ngatho ingĩcokia nĩ ũndũ wa kũreherwo kĩganda ta gĩkĩ nginya haha nja. Ngucanio ici citũmĩte aikari amwe gũtwara cira igoti-inĩ amu matirenda gĩko gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩtwarwo mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ kuona atĩ hena kĩara kĩngĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Tulikuja kuhakikisha kwamba hakuna activity yoyote ambayo inaendelea kule kotini. Tumekuwa na contention, sisi tunasema kuna wameanza ujenzi wa landfill, ingawaje wao walikuwa wanasema hawajaanza chochote pale. So tumekuja na mahakama ili mahakama pia ijionee ya kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hapa. Gĩko gĩitagwo haha gĩa kaunti ya Murang'a kĩ haha some meters away, na nĩ gĩko kĩambire gũitwo tene mũno, na gĩko kĩu gĩ kĩa area ĩno ya Maragua sub county nĩ gĩkoretwo gĩgĩtũnungĩrĩra mũno. Na rĩu nĩ ithuĩ nĩguo tũrakĩũria atĩrĩrĩ, akorwo gĩko kĩa Maragua sub county kĩrĩa gĩitagwo haha nĩ kĩratũnungĩrĩra ũguo rĩ, ĩ gĩko gĩkũrehwo gĩa kaunti ng'ima ya Murang'a, ĩ gĩko gĩkũrehwo gĩa Nairobi Metropolitan counties ithano gĩgũkorwo kĩhiana atĩa? Aikari a itũũra rĩrĩ nĩ morĩtie arĩa mararegana na ũthii wa na mbere wa itũũra rĩrĩ matige kũharagania wĩra amu kũgunĩka nĩo. Anja ndĩna anake akwa maihũrĩte kũrĩa nginya matũra na moka haha nĩ mekuona mawĩra. Niĩ ingiuga ũũ, acio marabinga matarĩ aikari a Wemba me mwena ũrĩa ũngĩ wa Kandara, twamehoya na twamenyihĩria matige gũtũhingĩra kĩganda. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tũcoketie ngatho mũno ũndũ wa kĩganda gĩkĩ tondũ noho tũroneire kamweneni ka barabara. Ũhoro wa thitima ona ningĩ nĩ megũcoka nĩ matwĩre maũndũ macio nĩ megũtũhe, na kuma hau rĩ nĩ mambĩrĩirie kĩndũ kĩrĩa gĩatũkenirie mũno, nĩ megũtwĩra atĩ marĩkia gwaka kĩnyamũ kĩu nĩ megũthondeka kinya barabara. Rĩrĩa twerirwo mamwe nĩ twerĩtwo before maũndũ maya mambĩrĩrie nĩ tũkũheo okorwo nĩ maĩ matheru itũra. Thaa ici andũ a itũra rĩrĩ maranyua maĩ me ndemu ĩ haha ĩno ĩrĩ haha, na itũra rĩrĩ rĩothe mũrona gũtirĩ handũ he maĩ. Koguo kĩrĩa ithuĩ tũngiuga ũhoro ũrĩa mapromisĩte, especially maũndũ makoniĩ maĩ, twambe twĩcirie ũhoro wa health ya mũndũ ũrĩa ũratũra kĩganda gĩtanambĩrĩria gwakwo, at least kũmĩkwo ũcio andũ nĩ maranyua maĩ. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ nĩguo matigĩrĩre atĩ ũthii wa na mbere nĩ ũrathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ amu kuma rĩrĩa mathuranire matirĩ mathondekerwo ta ũrĩa magunĩkĩte na kĩganda gĩkĩ, nĩ kuona atĩ mathondekeirwo barabara na nĩ merĩirwo gwĩkĩrĩrwo thitima, ũndũ ũrĩa marakorwo magĩkenerera makĩria. Na tũtingĩtĩkĩra mũndũ akoimaga kilomita 80 akaheanaga ũhoro ũcio na kũu, ona ti kura okire kũhoya gũkũ gwitũ, nĩ gũtũmana atũmanire tũkiona nĩ wega tũmũhe kura abingithie mĩrandi. Ithuĩ tũrenda barabara ĩyo tũrenda gũthondekwo, tũthondekerwo na nĩ gũthondekwo ĩrathondekwo na ĩtige kũhingwo. Thirikari tũiguĩre itha, ona ĩmwe wa iria yaregio maũndũ mamwe ũkoiga nĩ yakwo tondũ nĩ wonire nĩ hagĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Jane Kĩroka gĩ kĩega nĩ ũndũ nĩ gĩgũtũteithĩria ciana iria twĩ nacio gũkũ, ũndũ ithuĩ tũkoragwo na thĩna gũkũ wa mawĩra-inĩ. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Wanja wa Mũru. Na riboti ĩyo kuma mwena wa Maragwa nĩ gũtũhe kanya ga kwamba gũikĩria oro hanini mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Ndĩrakĩona mwandĩki witũ wa mohoro megiĩ biacara ũĩkaine ta Wambui wa Gakibe akĩharĩrĩria oro wega gũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa gĩkabũ kĩa wonjoria kĩrathiĩ na mbere. Ririkana ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 0721 890311. Thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gĩkũyũ na thĩinĩ wa Facebook nĩ Gĩkũyũ Television. Nĩ tũnyitanĩre na Wambui wa Gakibe.